Nerutete mukana muhio kuri arugamereria thukuru kwaga kuongerera marihi ma fithi ikinya riria rigucungiriria guthararia kwa mihango ya mathomo guku bururi-ini. Minister wa mathomo Professor George Magoha no arutete mukana uyu akiuga ati kuongerera fithi ni kwaga umundu na kuhe aciari ihera o riri makoretwo makiherithio muno ni murimu wa COVID-19. I want to continue to ask the parents to try, despite the hard economic situation, there's still a large number of parents who can pay but are not paying. Can they pay something to the school to assist the teachers run the school? There are also a small number of teachers who are sending children away from school that they should not send away from school. Can we ensure that they really make sure that the person they are sending away from school can afford to pay school fees? Because we have been interceding over the week, asking them to take children back to school. There are a few, I don't know whether to call them rogue principals or just the ones who do not want to cooperate. This time, the year 2021, is not the time to increase any school fees. I'm not going to name them, but if they don't walk back, some of them are in Nairobi, why should you be happy to punish children and parents during Corona? It's thoroughly inhuman. May I firmly plead with them to ensure that all those extra costs they are asking the parents to pay, perhaps they should not ask for now. In terms of people who are saying that the government has not given enough money, those people are also not being rational. The way the system works is that we pay tax and then the money is divided. If you have gotten a percentage of money, a substantial percentage of money that you are supposed to have received by now, why are you asking about the other half before you spend this one? Tell me why. It doesn't make sense, isn't it? So I would want us to think a little bit differently, and that when the time comes for us to bring the second tranche of the money that is required in schools, we will do so in good time. But for now, when regional director, can you call your people to order? They should stop making a lot of noise. Thegio ne ciĩgie gĩthomo tũgĩthiĩ na mbere ngarama rĩu ya mũtũrĩre ya kwambatĩra na one kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa indo ngũrani na iria cihũthĩkaga mĩciĩ-inĩ arĩa nĩ hamwe na maguta ma tawa na marĩa rĩu rita ĩmwe ĩrendio kana yongereirwo na ciringi 3 na thendi 56 maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũcokereria kũrenga magoti ta hau kabere na nĩ kũrĩa Akenya aingĩ maugĩte atĩ maya kũremererwo nĩ mũtũrĩre kuona nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũigana kũhĩtũkĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19. Matuuraini ria makina guku Nairobi turacera mucii kwa Hawa Zubeda ta Akenya aingĩ. Zubeda ehokaga wĩra wa cibarua kuhunia family yake hamwe na kuhingia mabataro mangĩ ma kĩmuciĩ. Aumagara guthie kumatha gucoka na ciringi akoragwo ari munyaka na hari mathabu make ma o muthenya no nginyagia agure maguta ma tawa maria ahuthagira kuruga. Mafuta tando natumia kupikia kwa stove. Hiyo ndo asubeta na mkanga natengenezea nao watoto chai, lunch na jioni, hiyo ndo natumia. Kuongerereka gwa thogora wa maguta kuracenjia ithabu ria mahuthiro make kuringana na kiria athukuma. Mapato ni shida. Either upate ama ukose. Haiko ile ati ukoshwa nikiamka asubuhi nikienda kutafuta nitapata. Nato maguta matawa tu amu ona thogora wa indo ingĩ cia mahuthiro ma o muthenya riu ni wambatirite maya magiuka o rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrenga magoti ta hau kabere mweri uyu. Unga imepanda, sukari imepanda, mkate imepanda. Saizi itabidi nimeskip nimetoa kitu moja hapo ndo tupate mimi na mtoto wangu tupate kukula jioni.
Zile vitu nilikuwa napenda kununua mchana, itabidi nimeskip, sitakuwa na buy. Ndio mtoto wangu akitoka jioni at least apate ile kidogo chetu ile ndo tukule na yeye. Thogora mweru wa maguta uraniriirwo hwai wa ira rita imwe ya beturu ikiongerereka na thendi 17 na kurugamira ciringi 160 na thendi 99 rita imwe ya dithuru ikiongerereka na ciringi 4 na thendi 57 na kurugamira ciringi 96 na thendi 40. Riri maguta matawa marongererekire na ciringi 3 na thendi 56. Thogora mweru riu ukirugamira ciringi 87 na thendi 12 harĩ rita. Gucenjia kwa mathogora maya gukirigirirwo kurehe mogaruruku makiria kuongererwo gwa tigiti na indo ngũrani iria ithondekagĩrwo iganda maya magiuka o rĩrĩ bũrũri ũrathi na mbere kuhitana na kĩng'ũki gĩa corona kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie Akenya aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Aya, na riboti ya kĩeha mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na kũritũha. Ũrĩmi wa ndare mũthemba wa strawberry ti ũrĩmi ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua. Andũ aingĩ meciragia atĩ ũrĩmi ũyũ ũbataraga mĩtaratara mĩingĩ kana hihi mbeca nyingĩ na nĩguo ũhote kwĩrũgamia wega, no kũringana na andũ arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩmi mũhũthũ mũno makĩria na ndwendaga mbeca nyingĩ. Francis Mwangi wa wĩra kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩ na riboti ĩno makĩria. Andũ aingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua makoragwo mahĩmbĩirie na njĩra nene ũrĩmi wa waru, minji, karati, mboga gatagatĩ-inĩ ka mĩthemba ĩngĩ ya irio, ndeto ĩrĩa icũngagĩrĩrio nĩ rĩera rĩa mwanya rĩrĩa rĩkoragwo kaunti-inĩ ĩno. Ĩndĩ itũũra-inĩ rĩa Kayore wadi-inĩ ya Werũ kaunti-inĩ ĩno, Beatrice Mobi nĩ arĩkĩte gũthundũra ũrĩmi ũngĩ ũrĩa nĩ wa kũrĩma ndare mũthemba wa strawberry. Mobi akiuga ũrĩmi ũyũ na nĩ ũreka wega na makĩria gũkũ na nĩ aratarĩria kĩrĩa kĩrabatarania nĩguo kwambia ũrĩmi ũyũ. Ũrabatara ũkorwo wĩna mũgũnda waku, ũcoke ũkorwo wĩna maĩ maingĩ, ũcoke ũkorwo wĩna thumu. Rĩu ũthiĩ wethe spirit cia strawberry ũhande. Mobi aroiga atacũkĩre ikinya rĩrĩ rĩa kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ thutha wa kuona ũrĩa arĩmi marahinyĩrĩrio nĩ mbũrũka cia magetha ma mĩmera ya ũndũire, gũkũ akiuga na thoko ya ndare ici ĩrĩ igũrũ na makĩria. Nĩndonire strawberry nĩ njega tondũ wega wa strawberry ndĩthiraga. Ũingĩ nĩ ũhĩmbĩirie kũrĩa matunda ona to strawberry peke yake, matunda rĩu andũ nĩ mararĩa wega biũ na ta strawberry rĩ ndĩiganaga. Market nĩ njega tondũ ĩthimagwo na pallets ikiragwo kuota kilo. Kuota ĩyo rĩ ona wamenyita ũguo ona ũtwarĩre andũ taũni rĩ nĩ kũmenderia igana. Wabatara gũthi kwendia na wholesale rĩ nĩ kũmenderia ciringi 80. Rĩu mũndũ wa wholesale aroya ciothe. Na mũndũ ũcio kuoya rĩ rũciũ no akabatara ingĩ tondũ no akwendia. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa Mobi aroiga nĩ ũhotaga kwandĩka andũ wa itũũra rĩrĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩa kũigetha gĩa kinya, na ũyũ nĩ Tabitha wa Mboi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa meyonagĩra ũboco gũkũ. Nĩ wĩra mwega ũyũ wa strawberry wa gũtua na in future Ngai angĩndathima rĩ ona ni nĩ ngũgĩa wĩra ta ũyũ tondũ nĩ wĩra mwega. Woka ona wĩra haha rĩ ndũngĩhũta, nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra tũmaũndũ twaku 1 2 1 2 3. Kumana na ndeto ĩno mbeũ njĩthĩ marathingatwo kwaga gũkaya wagi wa mawĩra, ĩndĩ ithenya rĩu metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi ta ũyũ ũtarabatara mbeca nyingĩ kwambĩrĩria. Mũndũ ndakanauge gũtirĩ wĩra na mũndũ ndakanauge atĩ ndakũruta wĩra atĩ agũthi kwendia kĩndũ kĩ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũngĩthi kwendia moko matheri, no mũhaka ũnyite kĩndũ nĩgetha ũthiĩ ũkendie. Tondũ onake Ngai rĩ ararathima kĩrĩa wĩna kĩo. Kwa hivyo wanyita kĩndũ ũguo Ngai ndangĩgũconora. Oho ningĩ nĩongereire na kuga andũ mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ no ũkorwo ũrĩ wa kĩgunio na makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ ndũraruta matunda maya nja wa bũrũri, ĩndĩ akiuga ndwĩyagĩtie mathĩna maguo. Kũrĩ Beatrice Mobi aroiga atĩ itunda rĩrĩ ndangĩtigithĩria kũrĩrĩma kuona nĩonete baita mũingĩ ona makĩria, na haha akĩhoya Kenya gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi warĩo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kayore mwena wa
gĩkĩngĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Oljororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thegio Francis Mwangi wa Wawĩra wandirikania guka kama wa mũhĩa Ngai amũhurũkie handũ hega nĩ arĩmaga matunda maya ndĩ kanini mũno ciria nĩ ngwetha kahinda njoke thome ũrĩa marĩmagwo ndĩmacoki arĩ hega. Thegio mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũtongoretio nĩ Akina Mũkorogo, Joseph Maina na Joyce na Titus